Rĩrĩ mĩhang'o ya kũrugũria kĩama kĩerũ kĩa Jubilee yakĩrĩirie, ateti arĩa maranyita kĩama gĩkĩ mbaru nĩ mathiĩte na mbere gũkĩhũrĩra ndebe. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria arauga kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitithania Akenya. Pahali tulikuwa wakati wa tulipojinyakulia uhuru, tunarudisha hapo kupitia kwa Jubilee. Vile uchaguzi ya mwisho itakuwa ndio nomination ambao tutafanya mwisho wa mwezi ya nne itakuwa ndio mtu akishindwa kwa nomination anatoshe anatosheka. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa Mathare Stephen Kariuki akiuga nĩ metĩkĩtie atĩ Jubilee nĩyo ĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ tũrorete kĩa mwaka wa 2017. Saa hii sisi wote tunasema tunafuata Jubilee na tumeingia Jubilee na tutafanya kazi na Jubilee. Atongoria aya marĩtie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa onjoria mwena wa Gatũndũ. Mwena wa Narok, MCAs a gĩcigo gĩkĩ onao nĩ makenereire kũrugũrio gwa kĩama kĩa Jubilee. Hii si chama ya kabila mbili vile inavyosemekana. Mimi ni Masai na mimi niko katika Jubilee. Watu wengine wako katika nchi hii ya Kenya wako katika Jubilee. Tunaona hata Coast imeenda Jubilee, Western imeenda Jubilee. Na sisi tumejiandaa na tumeunga hiyo muungano ya chama tumeunga mikono kamili. Mĩhang'o ya kũharĩrĩria kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ. Gacũmbĩrĩ ka ũhoro ũyũ gakĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkarugũrio nĩ President Uhuru wa Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.